Aikari maiyũrĩtwo nĩ marakara nĩo ũratũngana nao itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Cullen Plain kũrĩa marateta makĩmenereria kũiywo kwa mĩgũnda yao nĩ tũrĩa nĩme. Aikari aya maugĩte rĩu maraikara mĩtũrĩre ya hahũ na guoya wa kũingatwo ihinda-inĩ o rĩothe kuona tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩgwatĩra mĩgũnda yao na njĩra cia ngungo nĩ tũkoretwo tũkĩmahinyĩrĩria mathame. Na rĩu nĩ tũreheirwo thĩna nĩ ciana tũikaraga nao haha makĩendia mĩgũnda tũkaingatagwo ũtukũ ciana citũ igateithĩka. Sisi tumeishi hapa kwa muda mrefu, miaka 40. Tumezalia watoto wetu hapa, tumezaliwa hapa, tutaenda wapi? Manake hata mkitufukuza hapa tutaenda wapi? Mbona mnatunyanyasa na sisi hatuna mali pa kuenda? Sisi watoto wetu tutawapeleka wapi? Aikari a rĩu matigĩtwo makĩũria thirikari ĩingĩrĩre na ĩteithĩrĩrie na njĩra ya gwĩka ũthuthuria wa kũmenya ene kũna a mũgũnda ũcio. Tũrarigwo kũrĩa tũngĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonete twanabomorerwo maita maingĩ kijiji gĩkĩ rĩu tũrarĩrĩra thirikari ĩtũteithie. Kwani hii ma title deed inakuwa mara ngapi kwa lands? Title deed inakuwa mara mbili. Mpewe mtu wa kwanza, alafu arudi wapewe mtu wa pili, warudi tena wapewe mtu wa tatu. Kwani title deed ino huwa ina printiwa kivipi? Aikari aya maugĩte matirĩ na kũngĩ mangĩta mũciĩ amu aingĩ ao maciarĩirwo na kũrererwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.